Twina wakiri mukiro uyu wa studio ni mbere ya tuthiite na mbere tutiambe tugutware kuria kaunti-ini ya Nyandarua na nginya kuria gicigo kia ubunge kia Molo. No twanjiririe na kuria Molo tunyitane na Joel Kimani ari kuria Molo atumenyithie munyiti itemi uria enake hari thuguri ya migunda nigetha tumenye uria tunginina ngucanio ici cia migunda. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũgĩ waku tũgĩkĩmũrĩka ngucanio cia mĩgũnda ngagĩtĩka kũnyitanĩra na wakiri kuma gũkũ mwena wa Moro na tũgĩkĩaranĩria nake gũkũ mwena wa Moro nĩ gĩcigo kĩmwe kĩrĩa andũ aingĩ makĩrĩ na ngucanio cia mĩgũnda na macira ma mĩgũnda makĩingĩhĩte no reke twaranĩrie na wakiri nĩgetha tũkĩigue hihi nĩkĩ kĩrarehe mathĩna maya na nĩ mathĩna marĩkũ hihi marakorwo magĩkĩonekana. Karibu mũno bwana wakiri. Thengio mũno bwana Joel. Ha marĩtwa njĩtagwo wakiri Gacimo wa Gĩthaiga na tũrutagĩra wĩra gũkũ Moro family disputes nĩ ngucanio cia gĩbamĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrarehe mathĩna ma ngucanio cia mĩgũnda nĩ mahĩtia ma kũrĩa registry cia mĩgũnda. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ ũhoro wa muguri wa mugunda kana ahuthiri a migunda gukorwo matari diligent. Na hihi ni murakora andu ringi makienderio migunda na ringi igacoka ikarehe thina na muratara andu atia? Icio nĩcio ngucanio nyingĩ mũno iria ci thĩinĩ wa ũngĩthiĩ registry yothe kana igoti-inĩ o rĩothe, ngucanio cia mĩgũnda, ũhoro wa kwenderio mĩgũnda ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩguo mũnene mũno. Actually ona macira marĩa tũndiraga namo maingĩ mũno gũkũ area ya Moro nĩ ma ũhoro wa land fraud, kana kerĩ mũndũ kwendia mũgũnda ũtekĩtwo succession, kana gatatũ forgery, mũndũ akendia mũgũnda ũtarĩ wake agaforge signatures. Rĩu macio nĩmo mathĩna marĩa makĩrĩ kuo commonly. Na hihi mũtaraga atĩa, ũngĩtara atĩa mũndũ rĩngĩ wĩna thĩna wa mũgũnda kana mũndũ ũrabanga kũgũra mũgũnda? Niĩ mũndũ ũrabanga kũgũra mũgũnda ingĩmũtara ikinya makinya mahũthũ, tondũ mbeca cia kũgũra mũgũnda mũndũ ndacionaga na njĩra ya ũhũthũ, ũguo ti mũtaratara ũbatiĩ gũteng'ererwo. Kũgũra mũgũnda nĩ ũndũ ũbatiĩ gũthiĩ na matĩna. Ũndũ wa mbere ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka nĩ kũ engage wakiri nĩ ũndũ wa gwĩka search ya mũgũnda nĩgetha ũgĩ verify that details cia mũgũnda ũcio nĩ correct. From there mũgũnda wekwo search nĩ ũbatiĩ ningĩ ũgĩthiĩ mũgũnda ũkĩmenye ground kũhana atĩa kana kwĩna squatters. Namba ya gatatũ no nginya you engage the family members ũmenye kana mũgũnda wĩna succession issues, tondũ kũrĩ andũ ũkoraga mũndũ aragũra mũgũnda wa succession wa mũkui na mũgũnda ti mwĩke succession. Na tũgĩtiriha rĩ, hihi aciari nĩ maratigĩra haro rĩngĩ mehera magatigĩra ciana haro ikĩrũa nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũgũnda ũtagaĩtwo, na mũmataraga atĩa? Aciari nĩo marakorwo actually me major contributor ya ngucanio icio cia mĩgũnda, tondũ mũndũ atanakua nĩ abatiĩ, no marĩ mũndũ nĩ abatiĩ kwĩgaya na agagĩtiga mũgambo ũgakiuga akĩehera ũrĩa gũgathiĩ. No rĩu ũrakora aciari aingĩ especially athuri makua mũndũ aratiga ataugĩte ũndũ, hakaingĩra confusion ĩngĩ ya ciana cigetĩkanĩria na nyina, mũgũnda ũcio makaũtransferira nyina, nake nyina rĩngĩ wishes iria mũthuri arĩ nacio rĩ, ũgakora nake nĩ agarũra maũndũ, aruta mũtaratara wake ningĩ tofauti wa kwĩgaya. Cenio nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo